allow me to say this in a national language. God can never lower. God can never lower His standard to accommodate your foolishness. Exactly. Did I say something? God can never lower His standard to accommodate your foolishness. Okay. It is you to raise your standard. Mushamani nake. Wow. Ndiyo kaigwa mundu akiuga twagwita nori mundu ucio ne kerimu. And He has given you the ability. Yes. He has given you the ability to rise. Nduri waigwa mundu akiuga atiriri twagwita nori mu. Ndukario guo tondu rimwe nginya ciari itu ni matũragwo twagwĩta nori mũtwĩtĩke na ũgĩ. Ndikurigwo. Let me explain to you. Tariu ngũ iria tũgũraga cia mĩtumba rĩ ciumaga mũrĩmo ĩtĩkũ mũtumba ĩrona nguo nĩ njega iyo ngĩkĩoya mũtumba ũcio woe ũhũthĩre ũcoke ũcokie mũrĩmo nĩkũrigwo nĩ mũkũrũki ũrekĩra nguo ĩno kana nĩkĩ.